Githurĩ kĩndĩkĩ nĩeheretio ta deputy party leader wa kĩama kĩa UDA. Kĩndĩkĩ eheretio gĩturwa-inĩ gĩkĩ thutha wa gũkorwo agĩikarĩire o gwa kahinda ka mĩeri ĩrĩ. Rĩu ithenya rĩake rĩoetwo nĩ Issa Timami thutha wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ President William Ruto kũnyitana na kĩama kĩa ANC kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Musalia Mudavadi gũkorwo ikĩnyitana. Oho kũrĩ na ndeto atĩ Wetangula nĩaregete gũkũnja kĩama gĩake kĩa Ford Kenya kĩingĩre thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Akenya mwena wa comment section makorwo makiugo na Koikoi ako he doesn't have anything to bring on the table. Lima imekauka kabisa. Kasongo trying to play his cards. And Steve akauga reke tuikirire Kimpini Witorigi G ako sawa, kesho tupatane Nyeri Kamukoji grounds national players. Na mũndũ ũgwĩtwo Salume Muthoni ako bas pole pole tuguoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Na Brown Indians ako dragon moto testing wa. Na Mire Moshei ako no rikiki. Na Karo Pius agaikia mũho wake ategwĩtigĩra agakorwo akiugo so Kindiki sio deputy president tena ama ni nini mjajaribu kusema. Sasa watoto wakiulizwa kwa exam deputy president wa Kenya ni nani, watasema ni nani, kwani kunaenda aje huku. Na mũndũ ũgwĩtwo Liz Niambi akauga Wamdonyis ni yeye atakipata, wacharao wakose AU. Na Dennis Dadza akauga mnataka muambiwe na nani au na Citizen TV kwamba Kindiki ikishi 2027 kama naibu wa rais. Na Rush Hour akauga kai arasurĩte igoti nyũmba yene, kai arasurĩte igoti nyũmba yene. Na Moses Kirago agĩkorwo akĩandĩkwo ategwĩtigĩra agĩkorwo akiugo majority of Mount Kenya residents are now partyless after the merging of UDA and ANC to UDAP. Iko na wenyewe Mount Kenya, you must have your own party like other tribes. Na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Monene akauga hadi mwaka ijaisha ndo na umeanza kupewa vitisho baridi. Ulipewa hiyo kitu ukafikiria umepata, kumbe umepatikana ukuwe funzo. Ama nikwambie tu life at impeachment loading. Na Kanani Macharia akauga Heonit Lins Dipoas. Na Kahiga Dakawabo yako na murenda kuga atonye dagoka ro cinema ici tugicitenderie kinya tha inya. Na Wiri Njoroge akauga marauga ati matatu no imwe no rangi hetũire icenjagio bure kabisa. Na Veronica Njeri akauga gũkũ tũtikũhũmũka. Na Recho Wangui akauga alijiona sukari wacha apambane na hali sasa. Na Masi Wangari akauga nginya Ibrahimu yaratheca. Na mũndũ ũgwĩtwo Prince Dania akauga hau nĩ hega biũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩrago Bruno Karma akauga gwĩciria hĩndĩ ĩno ahũrwo rwa mbico nĩagĩire thĩna wa maitho. Hĩndĩ ĩrĩa agĩkorwo akĩhũrwo rũhĩ rwa mbico mũndũ ũgwĩtwo Kĩndĩkĩ nĩagĩire na thĩna wa maitho, reke ciũmbũrane. Na Ann Mwanĩki akauga cinema continue shortly. Nimegoja mengi. Na Triza Njeri akauga ndio movie inaanza tutaona tu. Na Kimani wa Piano akauga barua ciahona no cihaice nginya ciana ciao. Na John Joel akauga broad based bloggers supporting the government Mowapi. Na Gloria Samuel akauga Kagwĩra no kwarathiĩ na mbere gatiracoka na thutha singing. Na Malewa Contractors akauga uongozi wa kiimla. Na Walka Joseph akauga I am the only one overthinking. Na David Mwaura Gĩtũkũ ukiona maji imenyoa atia chako mbewe. Na mũndũ wa Gĩthongoro akauga Kimani arauga atia kana tũtĩrĩaga o deputy. Na mũndũ ũgwĩtwo Wanjiku Mũngai akauga ũcio ũtakĩrĩ thĩna wakwa Terence. Na Queen Shi akauga no tũthiĩte o wega. Na Jennifer Murugi akauga oima na Kaba Gachagua ũraikarire mĩaka ĩrĩ rĩu we wanina mĩaka mĩeri anga ĩrĩ. Na ndũkamake ũguo nĩguo ũcio mũndũ akoragwo na towe wika ona tiga no harĩa waigĩire ũtuigua ũtigane na matĩ macio ũikare harĩa warĩ wĩ CS ũtige gũbatithio nĩ ngoma atĩ Abra K. Gachagua abatithĩtio Riggy G. Uhuru abatithĩtio Kamunyoso. Justice mabatithĩtio Justin Muturi. Mũtongoria gĩko acio othe mapointĩtwo othe mekũra timani kama makorwo magĩkora matikĩrĩ wĩra. Na Boniface Muigai akauga this game is nice, one person breaking every rule, the book called constitution. Na Mary Mwende akauga nĩ akunywo nĩ hake mwande. Na Kara Jones akauga amen. Na Mwari wa Muciri akauga mambo ni kara. Na Rose Wambui akauga toguo rĩu. Na mũndũ ũgwĩtwo Temtem
akauga Mount Kenya East or West MP Rukuku or that Kasuku from Meru Terrace na Mary Teresa Kahuyo Kindiki akona hard time na Mary Chimba akauga Kenya my lovely country na Muthoni Gitau Ruri Tara rutheka ruriko athekete muno rigiji ya kimpicho mambo bado yetu macho tu ena Samiki Thenji akauga araugire only yes sir na Moniquet ko yakauga mado Meru ni akenu na Sam Nyaga akauga kuiganira bahasa huyu ni Kang'o Kasongo Kindiki hiyo kitu uko nayo sio yako ilikuwa na mwenyewe hatuoni ukitoboa vile kutaenda mwenye macho hambi tazama na Timothy Maraka wana tulimuoni ina Anni Dehi akona ona magi mweheria turamenya mune muthako urathako ithuĩ twĩ mwena wa Gachagua ena Caroline wangu akaututhite oro wega biũ gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro nĩ ngũkongerũmanĩra na riboti ĩno ya gũkorwo Kindiki nĩ akorirwo akĩeherio thĩinĩ wa gĩturwa gĩa party leader gĩa deputy party leader na ngorwo ngĩkũrehera mohoro zaidi kũringana na ũrĩa marĩkorwo magĩtũkinyĩra gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nginya mũthenya ũngĩ niĩ njĩtagwo Mwangi wa mohoro kana gũkũ tũkoragwo tũkiuga no thayũ ũkirĩte ũgũki twetereire mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua agĩkorwo agĩtũhe mwerekera wa gũtongoria thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya nginya mũthenya ũngĩ niĩ njĩtagwo Mwangi wa mohoro kana no ũkorwo subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ warĩa wagĩkorwo search mwena ũrĩa wa YouTube Mwangi wa mohoro ũgũkorwo ũkĩreherwo channel ĩno itũ hau ũkorwo ũkĩrorera mohoro maingĩ hau na ũkorwo subscribe ũkorwo comment na ũkorwo share the videos itũ mwena wa TikTok ũkorwo ũgĩtũfollow ko comment video cito na ko giciane gato wa ikorwo tuikinya rimwe mbere nginya muthenya ungi tuona twirigane.